Heavenly Father, I come before you, King of Glory, this morning, Friday morning. I give you glory and praise, mighty God. I glorify your holy name this morning. Thank you for guiding us the whole night. Thank you for giving us breathing this morning. Thank you for sending your angel to wake us this morning, Father God. Thank you for the Holy Spirit of guiding us. I give you glory and praise, mighty God. You are good God, Father. You are good than gold and silver, Father. Thank you, Father, because those waiting the Lord shall renew their strength, O God. Give you glory and praise. Niwega ni gutugitira na gutumenyerera. Niwega ni guturuirira hatikaine. Ya mirimu ya gukuthe ona ya mathina ma gukuthe. Niwega ni gutwenda muno muthamaki wa muoyo. Tondu wi Ngai muthingu na mwagiriru na ni waugiri uri ugakuhana witikindu rihingo ka mutiganwa ni wega Jehova ni gutwenda Ngai witu ni wega muthamaki wa matuini urogoco na urokumio ritwa riaku rirotura rigocagwo ni ndiriri cia mithemba yothe ndambiriire na Antony na Juliana na Kerry Maina na Gredi ndakuhoya muthamaki wa muoyo umanyitirire na ituri ya thakame yaku Ngai makunike na ituri ya thakame ya Jesu Kristo ona kwina nduma kana kuri utheri Jehova reke makoragwo moko-inĩ maku hingo ciothe mahumbĩre nĩ tondũ kĩrĩa ũhumbĩrĩte gĩtigũaga na gĩtionaga thĩna reke matongorio nĩ wega waku Jehova Ngai mũthingu na mwagĩrĩru tondũ nĩ waugire ũgakũhana wĩtĩkĩndũ rĩhingo ka mũtigania urogoco na urokumio rĩtwa rĩaku rĩrotũra rĩgocagwo nĩ ndũrĩrĩ cia mĩthemba yothe haleluya haleluya rĩtwa rĩaku rĩrotũra rĩgocagwo nĩ ndũrĩrĩ cia mĩthemba yothe ũkĩ ũtorania wa Ngai ũikaranie na ithuĩ reke wega waku ũikaranie na ithuĩ kwĩ na mbura kana kũrĩ ũtheri kũrĩ ũtukũ kana kũrĩ mũthenya reke tũikare mwathani moko-inĩ maku Jehova tondũ wega-inĩ waku baba gũtirĩ kĩndũ kĩagaga gũtirĩ kĩndũ kĩagaga mwathani ũhũnagia nginya arĩa akoroku metha-inĩ yaku gũtirĩ ũhũtaga urogoco na urokumio nĩ gũtũrathima na gũtũmenyerera nĩ wega nĩ kũhota afristi arĩa marũaga na ithuĩ nĩ wega nĩ kũhota mbara cia wafristi kũrĩa ciumanaga nĩ wega nĩ kũhota mĩrimũ nĩ wega nĩ kũhota mathĩna mothe nĩ wega nĩ kũhota ng'aragu nĩ wega nĩ gũtũrora na maitho ma tha urogoco na urokumio twehererie mwĩtĩo reke twĩnyihie o kwĩnyihia magũrũ-inĩ maku Jehova nĩ tondũ ciana iria ciĩnyihagia moko-inĩ maku ndũrĩ wacitiganĩria na ndũrĩ warigwo nĩ ũrĩa ũgũciĩka nĩ tondũ nĩ ciana ciaku nĩ ithua ya Jehova nĩ niĩ na rũciaro rwakwa tũgũtũũra tũkwĩnyihĩirie mwathani o na rĩrĩa rũciaro rwakwa rwauma nja ya ũhoro Ngai-rĩ baba wa matu-inĩ nĩ ũrĩmagĩraga na ũkamacokia nyũmba-inĩ yaku nĩ tondũ nĩ twagĩire kĩrĩko nawe Jehova ciana ici ingĩciarwo atĩ baba wa matu-inĩ ũgũtũũra ũcimenyereire tene na tene ũgũtũũra ũcirũĩrĩire na ciana ciao iria igũtũũra iciaragwo kĩrĩko nĩ twagĩire nawe Jehova atĩ baba ciana icio na rĩrĩa ciauma ũhoro-inĩ wa nja cigathiĩ maũndũ-inĩ mao mwathani ma waganu no ũrĩmagĩraga na ũkamathambia na ũkamohera nĩ tondũ ona matanaciarwo nĩ twagĩte kĩrĩko baba wa matu-inĩ ona mwana o mwana agĩciarwo nĩ twagĩte kĩrĩko nawe atĩ nĩ ũgũtũũra ũrũgamĩrĩire ciana ici Jehova na kĩrĩkanĩro gĩaku baba ndunaga Ngai wakwa ndũhana andũ a gũkũ thĩ arĩa magarũrũkaga ũmũthĩ nĩ marakwenda na rũciũ matirenda gũkuona we wĩ Ngai mwĩhokeku Jehova nĩ ndakũhoya mwathani ũthiĩ na mbere o na mbere na gũtũrũgamĩrĩra na gũtwenda na gũtũikaria na gũtũhumbĩra na iburi rĩaku nĩ tondũ mwana arĩ iburi-inĩ rĩa ithe ndarĩ hingo angĩrutwo moko-inĩ maithe Ngai wa matu-inĩ ũrogoco na ũrokumio rĩĩtwa rĩaku rĩrotũra rĩgocagwo nĩ ndũrĩrĩ cia mĩthemba yothe metha ciao itikanage ciana ciao itikanage gĩa kũrĩa cianake ona cia airĩtu itikanage airĩtu a kũhikia ona anake matikanage airĩtu ega a kũhikia baba meheranĩrie na ndarira ciothe iria ciĩ barabara meheranĩrie baba wa matu-inĩ na ndarira Ngai wa matu-inĩ reke macemanagie ona airĩtu ega Ngai afristi maheotwo mbere itũ
thaini wale tuwa lea Jesu Kristo. Nao aile tuwa itofafa, maga samana ya nanakega gai. Matikana samani na Herode, matikana samani na Hamani, matikana samani na spiriti ya Jasibieli. Gai wama tuini umatogolagia, maga samani ya nanakega, maga samani ya naile tuwega. Thaini wale tuwa lea Jesu Kristo. Leo unaginya tene, magiga koro hatika inyo kama kinyira, magiga koro waduma inyo kama tengeri ya uginyo manyite umasokewega inyo waku. Magiga koro magumeto dhuza nezo, ukalutalo hiyo waku, unagezo ezire, nigeza ojo ere siyana siyakosi shokiro uru inyo waku. Todo etago gaimuzi iguna muangiriru. Thaini wale tuwa lea ku, nituwa kwenye hiria, na mamahe tiamula moza meke itaona maramareka. Nini dama hera. Dahera nyo doa ona siya na siya ona siya na hile gato la isi ya laguo. Thaini wale tuwa lea Jesu Kristo. Itahinya waku matula mao. Itaraika aku matula mao. Mawela ini mao. Rake maroga magirone ya laika. Magizina magisoka maodo ini mao. Mare shukuru. Gai wako nare mafage ilu wa jama. Gai wako kahotana. Gai wako kama itiraraika. Maitirero hawaku makamenyagura ni ya kulea marazi. Modo muwega na moru. Mahugula maitho Jehova. Maitho maku mare wahigole ile Jakufu. Akionala ikara mamuroga mire ile. Gai ura goso noro kumio. Ito lia kudiro tulari gosa kwa nedoresi ya mithe bayode. Dayo, dayo wagai otore zino wako na zino wasi ya nasi ya kuwa. Na rata onao fafa, onao mahubiro. Ito lia kudiro tulari gosa kwa nedoresi ya mithe bayode. Amen. Amen. Zemele ila goti igegea, no nikuri, zino wali tuwari ya Jesu. Bwana asifiwe sana. Zemero ila gotile neka anelila muno. Noni kuri. Zini wale tuwalea gaive. Gai muri na gairo hamudelu. Mwadhani alogosu. Tareke joke lari gie. Nige la adekie na weo nyite. Nariri. Hedeo fururi wa ishira eri wode. Gutiale mutuli ona umwe. Wone kaza kuo.